Nimefurahi kusema ya kwamba Tarĩki 18 mweri wa Dithemba o mwaka ũkoragwo arĩ mũthenya wa kũririkana ndũrĩrĩ iria itiganĩirio na iria nini mũno thĩinĩ wa thĩ, na bũrũri wa Kenya ndũnatigwo na thutha, kũrĩa President William Ruto egũcemanĩtie na makĩria ma andũ 5,000 kuma ndũrĩrĩ-inĩ iria nini mũno gũkũ bũrũri-inĩ na iria itirikĩtwo. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩretabanĩirio thingira-inĩ wa Iregi, President nĩanĩrĩire ndundu ya mamĩnĩsta nĩĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara wa kũramata mabataro ma andũ acio ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie, na rĩu mũtaratara ũyũ ũtigarĩtie kũnengeranwo kũrĩ mbunge ya bũrũri warĩrĩrio na wahĩtũka ũtuĩke watho. This policy is the product of extensive nationwide consultations with communities, civil society, county governments, and experts. It responds directly to the challenges acknowledged in this forum 2 years ago and establishes the institutional architecture we committed to build. Nĩ athiĩte na mbere kuga wona mũtaratara ũyũ wahĩtũkio nĩ ũgũtema njĩra ya ũrĩa ndũrĩrĩ ici irĩkuruhanagio maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere wa bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Katika sera hii ambayo tutapeleka Bunge, tumekubaliana ya kwamba katika kuajiri wafanyikazi wa serikali, kuajiri waalimu na ile ajira yote inaendeshwa na Public Service Commission, tutaweka kwenye sheria sasa, italazimika ya kwamba wale wachache katika taifa letu la Kenya lazima wajumuishwe kufuatana na sheria ya Kenya. Hamwe na maũndũ marĩa President eranĩire nĩ kũmbwo kwa rũhonge rwa mwanya rwa kũrũmbũiya mabataro ma andũ acio rũrĩa rũrĩkoragwo rungu rwa wabici yake, na ũheranĩra gũthundũrwo gwa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 500 o mwaka kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga gũteithĩrĩria ciana ciao na basarĩ cia mathomo ma ikĩro ciothe, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Our constitution affirms our pride in ethnic, cultural, and religious diversity. Article 56 mandates the state to take firm affirmative action to ensure representation, protect culture, and guarantee equitable access to opportunities for minorities and marginalized communities. O kahinda-inĩ o kau, President nĩathire na mbere gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na mĩbango ya gũtwarithia bũrũri na mbere o tiga ũrĩa makagayana iturwa cia wathani na thirikari nĩguo megune o kĩũmbe. Now, friends, if the only plan you are cat walking around with is how to share a non-existent government, I don't know, 40% to this character, 20% to that character. Kwani nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Ati serikali ni ya yenu, watu mmeketi chini kwa hoteli watu 10, ati mtagawa serikali, na sisi mamilioni hawa, serikali yetu iko wapi? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.